andå aroma na githurimo ndiramenyire nginya gitaru-ini kia Africa tondu kuria Raila Odinga arenda guthie Lee Kinyanjui akoretwo ari mutarani wa maundu ma wonjoria kwa African Union uguo ndereti ino tukumeithirania na njira igwete tukiambiriria CS karibu sana kiambiriria ngwaci nyingi ni wega muno na ndina gikeno gukorwo nditwina kamweke gaka from the blues ni ndagutarira miaka 5 ya wi governor wa Naikuru ucoke tukanie na miaka iri ya iri urari nja ya wathani wa President William Ruto ni miaka 7 kuma riria wari thirikari nene utongore-ini wa thirikari nene wacoka ni utiganu uri kura notice ihinda-ini ria miaka 7 wacoka nyambe njige gwiciria uria maundu marathie noguo hindi twari ko devolution ni ahitukite 2010 no tutiari na counties koguo riu counties ciokire guka na wona ciarikia guka riu ikorwo kwina very big complication tondu ni tatu na 2 levels of government na ici 2 levels rigi ugakora mawatho mao ma kibiashara na maria mangi mothe koguo miaka iyo ya mbere 5 ni rari na a lot of alignment issues ciekikaga na ciendekanaga na riu tugicoka gwiciria niwe ya ukiuga ati some of those challenges cia hindi cirioku na ningi maundu ma covid na maundu twitaga post covid tondu kwina ma challenges maingi muno mokire thutha wa murimu ucio mangi megwikara na miaka ingi 10 magigathira mothe mari kuo no undu rio kiri uhoni ati gutire mahinda matari challenges ciaguo ona mari kuo in the 60s kware na mathina ma hindi yo no undu ria wavatani ati leadership kana utongoria uria wikuo no muhako urore dawa kana uria kungikorwo kwina kihonia kia mathina maria mekuo good tukiambiria ni ndera eroreri matutumire ciuria ciuria nyingi ni cia nginyira cioteti cia wonjoria no tondu iria nyingi ni cia wonjoria reke twambiririe na icio tukurikiria na uteti haria mwico-ini tuona mahinda kiambiriria ngwaci nyingi andu ingi maroria ni kiumia kimwe kuma riria woire mihitwa ya giturwa gia CS riera ria wonjoria rihana atia bururi-ini kahinda-ini gaka koguo tondu ni wiki ya mbere no njuge tutikoretwo twina kamweke ga guthi nyamakima kana guthi matura mothe ona no Western Kenya ndirahotire guthi wiki ino rahitukire guthi kurora progress ya CAIP which is County Aggregation and Integration Park ikore indo cirigioka guthondekwo no ndikoretwo ndina kamweke ka guthi no uria tungiuga atiriri muno ni kioneki kiria tungikorwo twina kio tondu tutikoretwo twina kamweke ka kuruta wira wiki imwe gutiri undu munene mundu angikorwo ekite no ni wega tugiona tutanoka obici ino ri turari o Kenya ino ona ithu turi andu a biashara na ni wega tuge muno especially maundu megi ati uchumi gutiri na bia ti mundu wothe wakorana nake ndari na bia na kaundu kau in economic terms nisho tugiga these cash squeeze gutiri na bia in the economy no cio ni maundu ria tukwenda gukorwo muno tukirora tondu riria thegi citaraheana mathiri kuria ruti ya biashara na andu na hakeri thirikari igakorwo nayo ndirariha pending bills uria kwagirire the net effect ni ati bia igukorwo inyihite na ni undu wa gitumi kiu ona gikorwo ni wendagia nguo kana wendagia kiu ugakorwo nayo the volume of business ni yathiri koguo cio ni undu uria wa mbere tukwenda gukorwo tukidili naguo tondu kwiragwo ati riria andu matai na kindu metha-ini ona ungegeria kumaiguithia atia ni mukuremanwo koguo cio ni undu mwe tukwenda gukorwo tukirora wakere kwina maundu mega muno marekika thi yothe na ni wega ona ithu twi Kenya tukorwo tukimenya wa mbere America ni maragiire na president mweru Donald Trump no yo ni mu biashara meciria make na kioneki giake gia thi ni kia mundu wa biashara koguo ndu wa mbere araugire ni haro ino irakuria Israel na Hamas ithire na ni njui mwiroreri no urie haro irahutania na ithu na njira iriku mirigo iria yothe imported yukaga Kenya ndingiragerire mwena wa Somalia tondu meri ni irahuragwo ni some of the rebels from Yemen na mabururi mau ni undu wa haro iyo no riu gweherare ni kuonania riu meri ciguka direct or even the cost of import ni iguthithi warora bururi ta wa Ukraine haro iyo nayo augite ni iguthira koguo ningi garama ya irio the cost of food ni iguthithi koguo ni tugukorwo twina very major changes iria igukorwo ikirehe a new wave of hope
to the world and also to Kenya. Na Kenya tondu ĩ gatagatĩ-inĩ ka ndereti ici ciothe tondu we are the gateway to Africa. Koguo na ithuĩ nĩtũgũkorwo tũgĩteithĩka. Koguo ũrĩa tũkwenda twĩke nĩ mau ma global magĩkĩka na ithuĩ twĩ ta bũrũri tũkorwo tũkĩrora ũrĩa tũngĩhota kwaramia mĩhaka itũ ya kĩbiacara na ũrĩa andũ aitũ mangĩhota gũteithĩka mũno mũno kuonjoria na gũkorwo nĩ tũrarora opportunities icio njerũ iroka. CS muda gũthikĩrĩria maũndũ macio watwĩra nĩmo President Uhuru Kenyatta atwĩrire mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 no administration iyo yatwĩrire atĩrĩrĩ ũcio tiguo warĩ thĩna warĩ mismanagement ya economy hĩndĩ ĩyo kahinda-inĩ gaka mũkenya agĩrĩire kũiguithio atĩ macio nĩmo mathĩna marĩa maratũma rĩera rĩa wonjoria rĩhane tarĩ rĩritũ gũkũ bũrũri-inĩ yet hĩndĩ ya campaign erĩtwo ũcio ti thĩna nĩ ũndũ ũngĩrigitwo na ihenya mũno Biblia yaigwo thĩ. Gwĩciria wega nĩ tuge atĩrĩrĩ mĩario ya hĩndĩ ya campaign ya mĩena yothe nĩ ikoragwo ĩna gacumbĩ kaingĩ mũno na nĩ wega to be candid atĩ na thirikari ĩno na to Kenya nĩ kũndũ guothe nĩ gũkoragwo kwĩna mĩario ĩgakĩra marĩa mangĩhota gwĩkĩka. Hope ukaheana mwĩhoko no rĩngĩ part of the mwĩhoko ũgakorwo ndũngĩkĩka no nĩ wega kuga atĩ mamwe ma tũrĩuga I mean that haro ya Israel now on gũcenjania maracenjania hostages na prisoners icio mau mothe nĩ maũndũ verifiable hatirĩ ũndũ tũrauga ũtarĩ verifiable no niĩ no nyende kũhoya ũndũ ũmwe mũno that attitudes ya Kenya harĩ bũrũri wao rĩngĩ nĩ ikoragwo itarĩ very positive na mũndũ angĩkorwo atarĩ na positive attitude harĩ ũndũ ona ũndũ mwega ũngĩkĩka ndonaga ona ũngĩkorwo mwĩre haha no ndekuona no rĩu ona kũhana ũguo rĩ kũrĩ andũ angĩ a nanja mokaga rĩngĩ nĩ ageni gũkũ magoka na makona opportunity icio na magaciua na magathiĩ mbere na no nyende kuga kiugo kĩu nĩ kĩa bata mũno especially harĩ andũ aitũ tondũ rĩu tũngĩigua maũndũ negative mũthĩ na rũciũ na rũu ruothe tũgũkinya handũ tuone rĩu ona hatirĩ ũndũ tũngĩka reke twambe twĩthune no indo tũrethuna rĩ arĩa angĩ nao nĩ gũthiĩ marathiĩ na mbere koguo no mũhaka tũiguithanie atĩrĩrĩ gũtirĩ bũrũri wagaga challenges and the responsibility of leaders is to provide solutions to those problems na kuhana ũguo also tukĩiguithania atĩrĩrĩ ũngĩrora na Nairobi kana Kenya miaka mĩhĩtũku ũguo nĩ ukuona even the inflows iria ciroka big Chinese companies factories ciranjio gũkũ investments iria iranjio gũkũ no ngĩikara na mũkenya rĩngĩ nĩ kũigua nake harĩa arĩ rĩ station ĩrĩa aratune rĩ ni station hihi ĩkĩte kũmũhe so I think nĩ wega to review some of our attitudes nĩguo rĩu namo maũndũ mega magĩũka ma bũrũri witũ tondũ titithama gũkũ ona gwathũka tũgũkorwo tũrĩ gũkũ kwagĩra so we have a responsibility to make things better na tikuga atĩrĩra hena kaũndũ gatarĩ kega andũ matikauge nĩ wega mauge with the hope that that matter no ĩkĩrwo ũguo no ti atĩ nĩguo rĩu gũgĩthũke makĩria. CS ũroiga he kambuni cia kuma nanja iroka gũkũ bũrũri-inĩ but maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩũngania kuma kwĩ honge cia thirikari nĩ atĩ andũ maroima gũkũ aigithia maroima gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene mũno na njĩra ĩratiga andũ matarĩ na mawĩra biacara iharaganĩte kũiguithania atĩ mathabu ma arĩa marathiĩ na arĩa maroka rĩu ũrĩa gwĩkĩte rĩ nĩ atĩ kambuni ĩmwe ingiuga nĩ ĩrathiĩ ĩgatuĩka nĩ headline ithano ingĩtuĩka nĩ iroka gũtirĩ mũndũ kwaria ndeto ta icio gũkũ Nairobi for example mĩkawa ĩrĩa ĩroka ya 5 star ĩtarĩ yonekana gũkũ 5 star hotels more than 10 she under construction na ingĩ iranjirie imwe Westlands JW Marriott those are the biggest chains in the whole world nyũmba ĩrĩa ndaihu piũ tũtũire twĩ nĩ KICC ĩyo nĩ ĩrahingũrirwo so ndageria kuga atĩrĩrĩ ũngĩrora ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũkĩaramaga andũ aitũ mangĩrega kũhingũra maitho na mone ũrĩa kũrathiĩ nĩ tũgũcoka na thutha na tũtirauga gũtirĩ challenges no na kũrĩ challenges nĩ wega tũyũrie acio mekuma na kũu na magoka makona maũndũ na makamoya in the right way na tũgakinyũkia nĩ igana koguo no njuge nĩ ma gwĩ kambuni cihingĩte no o ũrĩa gũthiaga rĩ gũtirĩ kambuni citũraga imwe nĩ ciũkaga ingĩ igathia rĩngĩ imwe nĩ cia overtake nĩ technology ingĩ nĩ cia overtake nĩ kĩrĩa ũrendagia hihi nĩ gĩacenjia na maũndũ ta mau no ti gũkiuga atĩ kambuni ĩmwe yahinga rĩu icio nĩcio tũkwaria the whole month without also looking at iria ingĩ njerũ iroka wiki ĩmwe ngoretwo ndĩ obici no njuge
makambuni maria manene marite raini marenda guka Kenya ni maingi muno na ingi ao moka mendaga partnerships aria mena migunda aria mena interest in that business oria manginyitana hamwe koguo wega ni turanie tiriri how can we harness these opportunities na tuone uria tuguteithania na ona kuda kura turathiite mwana wa Busia ni kuria thirikari irageria guthondeka small industrial parks iria andu mangioka manyitane na andu ta acio angi mena technology mukeidi indo na tukirora Kenya ni wega tumirore na maitho beyond Kenya mundu wothe urenda go supply East Africa kana ni DRC Congo kana ni Tanzania hapa Tanzania na kuku guothe agenda kuiga kiganda giake guku koguo ni kuga atiriri Kenya thoko ya Kenya to Kenya na niko twina East African community koguo ni ingihoya na tukiga gugu no ngirora na bei ya migunda the cost of land in Nairobi is probably the highest in the whole of Eastern Central Africa. It's been going up manyumba marako every day na jego o Nairobi ni Kenya yothe koguo ni wega tugerie kuigura andu aitu maitho tumenye ati mushi ni mushi ona kungihana atia ndungikana ria kwanyu maundu marathu CS na gutuika thogora wa especially migunda Nairobi kuongerereka ndonete report imwe ya ruhonge rumwe rwa thirikari ikiuga ni tondu mbeca nyingi ti cia andu gwithukumira ni guthambia mbeca nikio migunda guku Nairobi irongerereka thogora na rate nene uguo okay do you athambia na ndeteo no regiuga ni u mundu ukuma China karora thio wothe akarehe bia ciake kirundo agokaga kama nyumba guku akendia ugiaka makundu kungi agoka area ta Rwaka agathondeka manyamu manene muno na agoka akendia no ririgi ithwe ikaria guku ri hena kiundu kiratuma hitwa ekuona opportunity iria cibururi uyu na niguo ndirenda kuga tondu ona twi count no to interactaga na andu aingi muno opportunities iria cie Kenya nini ni muno na kwanza kindu gitagwo political stability no tucokanirire muno anga social media ini na na radio ini na andu no turithie tukome na thayu tukire rucine na thayu kauti kaundu ke mabũrũri-inĩ maiki na ona constitution itu na oni ukite gakorwo a very big beacon of hope koguo tukiga maya mothe ni kugeria kuga ati riu na matuko meguka ni ati Kenya igukorwo in the forefront not just in East Africa but also in Africa na ni wega andu aitu makorwo me part of the people who will benefit CS no iga kahinda-ini gaka bũrũri wa Kenya wari rũra-ini ni kambuni nene onjoria nene aria marenda guka kuigithia guku bũrũri-ini no ruthiomi rũu a Kenya maroiga makoretwo makiigua kuhinda ria miaka iri onayo wanaigua president akiuga andu marenda guka we minister wa gatatu utongore-ini wa president William Ruto minister acio angi uria turirikanaga muno ni Moses Kuria atwira twiraga andu mera-ini utiganu wa hindi yo na kahinda-ini gaka uikarire gituro-ini giki ni uriku Nino nemo ne gushokia maria hihi mekikite itariho can only take responsibility kuma riu uthie na mbere na jugia teto ni danaruta wira na thirikari kuma hinde ya Kibaki hinde ya Uhuru na ona riu no ni wega tuge ati Kenya and East Africa na no wega tumenye kuma na hinde ya Jomo taridi kado ni moi this United Nations headquarters iguku is the first one in a third world country. Yes. Kukukene maundu maingi muno that Kenya is a first. No ringi aikaria kuo na gwiciona twanono na matura-ini ugakora andu kuria maikaraga tondu hini kwa maciarirwo ri they don't understand the real value of that place. No angi maumite na nja magoka makona iyo city on gold na makajia gwaka kuma hau na hau niho tungenda kuoya kamweke muno turie andu aitu nima maundu ma liquidity na vengi ukorwo citirahe na bia na kwina that is a matter we have acknowledged na nitukurora tukiruta wira na mavengi niguo interest rates cia jego ikuruka so maybe in another 3-6 months interest cia iroka to the range of 14-13 hau uguo niguo mundu angikorwo ena kioneki ni guthi na kona bia cia gukiruta biashara yake no kwa andu mena mathire maku na yo gakihota kurigwo tondu kwina bia in the economy no point ire muno tungenda ku emphasize ni ati within the entire region of East all the way up to South Africa Kenya
Kenya ĩ handũ hanene mũno, even in terms of manpower twĩ handũ haraihu mũno. Koguo tũtigetĩkĩre hihi rĩngĩ small differences citũ cia kĩũteti citũme tũriganĩrwo nĩ Kenya. That is the point I'm saying. CS tondũ koretwo nja ũkĩrora Kenya na thirikari kuma na hau nja, positivity yo ũrarehe mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ tũremetwo kũmĩenderia a Kenya magakorwo na marakara maya mena mũkainde-inĩ gaka, tondũ ũmũthĩ ũratũhe tone ya mwĩhoko, no nĩkĩ ĩtakoretwo ho kwa ihinda rĩa mĩaka ĩyo ĩrĩ. So wa mbere nĩ wega kuga no ni ndigicokio ũhoro wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩkorwo tũracemanirie year ago ingĩkwĩra my personal view. Yes. But rĩu from where I sit tondũ ndĩna kamweke ga gũkorwo ndĩna all the information na kwaria na andũ tofauti nĩ tũkũadmit harĩa hena challenges. Tarĩ no nyende kuga ũhoro wa finance bill nĩ hakoretwo hena thĩna mũnene tondũ o mwaka magoti nĩ macenjagio. Rĩu mũgokĩra mwaka ũyũ magoti nĩ macenjio. Koguo angĩkorwo we nĩ mũtu wendagia rĩ, ndũĩ igoti rĩgakorwo kĩ mwaka ũyũ ũroka. Ndũĩ andũ magakorwo makĩrĩhwo minimum wage ĩthĩ kana igũrũ. Koguo aruti a biacara makoretwo makiuga atĩ mũtitũhe kĩũndũ predictable mĩaka ta ĩtano nĩguo na tũgĩũka gũkinya mũndũ akĩhingũra biacara yake akĩmenye maya nĩmo ngũkorwo ngĩtũnga mĩaka ĩtano ĩgũka. Koguo mau nĩmo maũndũ marĩa tũngĩenda gwĩka kumanagia na rĩu. Nĩguo rĩu mũndũ agĩũka kuga nĩ arenda kũruta biacara kana ya housing kana ya kĩ nĩ mĩaka ĩtatũ kana ĩngĩ ĩtano ũgũkorwo ũkĩruta na template ĩno ya magoti. No ti atĩ o mwaka rĩngĩ maũndũ nĩ macenjirie ũguo, tondũ ĩyo nĩ ĩtũmĩte tũkorwo tũgĩcoka mũno na thutha. No njuge nĩ responsibility itũ gũkorwo twĩna hope, tondũ the alternative to not having hope is unthinkable. Na tũtigĩthama gũkũ. Good. Ministry no toguo tũkugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ we wĩ minister wa gatatũ. Kĩoneki kĩa Lee nĩ kĩrĩkũ harĩ gũcokia bũrũri wa Kenya harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo rĩ wonjoria-inĩ, iganda-inĩ na ũigithia-inĩ? So twambĩrĩrie ũhoro wa iganda. Tuge hau kabere tuonaga iganda tarĩ kĩnyamũ kĩnene mũno, factory kĩna andũ aingĩ mũno, which is good. No nĩ tũrenda kũrora industry up to the cottage level. Mabũrũri mangĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ ona nĩ nyũmba ona half acre na wĩra ũrĩa marutaga nĩ gũthondeka mũcithi wa thaa, no mathondekaga maybe 10 million of them. Ũngĩ nĩ case ya thimũ. Koguo ũrĩa tũkwenda nĩ encourage industry na nĩ tũrĩtie mũno nĩkĩ ũhoro wa ũngĩthiĩ uge nĩ gwĩta mũcemanio wa industrialists gũkũ. Ngwĩciria andũ arĩa ũgũkorana nao rĩ nĩ andũ anyinyi mũno, na hihi ona andũ arĩa mahana we kana niĩ ona nĩ wanyinyi mũno makĩria. Koguo nĩ ĩrĩa tũtakoretwo twĩho mũno. Koguo nĩ tũrageria kũrora ũrĩa tũngĩteithania. Wa mbere nĩ financing na nĩ tũkũrora, na wa kerĩ nĩ mawatho, tondũ rĩngĩ ũkoraga kwĩ mawatho mangĩ mokaga makaritũhĩra andũ nĩguo ũgakora locals are not able to penetrate into that line of business. Koguo tũgũka na incentives na icio tũreta county aggregation centers. Nĩ kuga rĩu ngenda kwanjia kĩganda kana nĩ Nyandarua kana Naikuru, ũgũthiĩ wanjie gwetha mũgũnda. Warĩkia gwetha mũgũnda rĩu ningĩ ũrehe thimiti, thitima, ningĩ ũrehe barabara. Rĩu rĩ tũrathiĩ tũkoya mũgũnda wa ĩka ta 50 ũguo, tũgoka tũgathondeka, tũgekĩra bara, tũgekĩra maĩ. Koguo we ũgĩũka plug and play na services iria ũngĩenda hihi kũiga kĩganda ta kĩu ũguo na cigakorwo ciho, kana nĩ cold room kana nĩ packaging. Koguo we no ũkorwo we an industrialist without an industry. Tondũ hihi we ũthiaga ũkagũra mbembe ũkarehe igathĩo na igapakĩnjwo, no we tiwe mwene macini icio. Koguo ĩyo nĩyo program ĩrĩa tũrageria gũthondeka, na njuge thirikari ĩna mbia ĩonete a line of credit, mbia nyingĩ mũno cia gũteithia small scale people in terms of equipment for industry. Kana gĩthĩi, kana drill ya maĩ, borehole na maũndũ ta mau mothe, that kind of funding is there. Koguo rĩa tũngĩhoya county tondũ na Murang'a, Kiambu na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ manjitie those aggregation centers. Na nĩguo rĩu tũikare tuge atĩ mabũrũri matũkuhĩrĩirie ta DRC ũgũkora nyama rĩngĩ kilo ĩmwe nĩ 1,500 na nĩ mathaa kĩndũ ta 5 from the border. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ mangĩbanga wega nĩ mekũhota gũkorwo mwena mũndũ ũmwe mwena we na bushire taũni ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, inyuĩ ranyu no gũthĩnjaga mũgĩtwaraga kũndũ ta kũu. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ tũrĩ opportunities both within
and around ourselves na mabũrũri ta mau mangĩ they are on dollar, it's a dollarized economy koguo mbia iria ciothe irarĩhwo rĩ they in dollars na that is really what we want. Na wa kerĩ ũhoro wa wonjoria nĩ twauga atĩ investment iria interest ci igũrũ piũ andũ nĩ maremagwo tondũ ndũngĩhota gũthiĩ gũkomba na ona ũkĩendia kĩndũ andũ mangĩkorwo matingĩthiĩ bengi to be financed. Ta rĩu no njuge in the last maybe 2 years, 3 years actually, the number of new motor vehicles sold nĩ thiĩte thĩ mũno tondũ angĩkorwo wathi kũgũra ngari bengi ũrarĩha 18% interest andũ aingĩ nĩ mekuona kaba ikare koguo rĩrĩa garama ya mbia igũrũ affectaga industry ciothe. So for investment purposes we must bring our interest down na tuone na tũkũhota gũkorwo tũgĩteithia andũ aitũ to expand. Na wa kerĩ within investment nĩ tondũ tũga kwĩna opportunities nyingĩ gũkũ guothe rĩ rĩu ningĩ nĩ gũpartner our people with markets. Koguo ta wiki ĩno ĩroka nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ bũrũri wa Egypt kuo nĩkuo macani maitũ maingĩ mũno mathiaga na no twende andũ aitũ matigakaragwo tu mararĩma macani makamatiga auction. We need direct markets and Egypt is one of those markets. Good. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na hau twarĩkĩrĩria tondũ ndona hau nĩho ngwĩciria andũ aingĩ megwetereire mũno tũkũhatenderia no tũkomba tũthiĩ tũikĩrie tũrũge itha no ndũgathiĩ haraya. Nĩ tũracokereria na CS wa iganda wonjoria na ũigithia nĩ ũgũtwĩra mũndũ agĩrĩire gũbuatithania maũndũ mau atĩa nĩ iganda ciambĩrĩire gũka mbere kana nĩ wonjoria kana nĩ ũigithia. Nĩ wona twacokereria. Thank you. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ twĩna CS Lee Kinyanjui. CS mbere ya nyigirĩte ciũria-inĩ ciakwa tondũ nĩ ngwĩrĩte mũthikĩrĩria orierĩ nĩ kĩhoto kũria ciũria ciake. Mwangi wa Kamau kuma Kahawa West Tarori ena ciũria ithatũ. Twambĩrĩrie na kĩa mbere, bara ya foreign retailers, wholesalers na traders ikinyĩte kũ? Okay. No njuge ũhoro ũcio ndũnginyĩire no nĩ ndĩrendaga wiki tarĩ haraihu gwĩta the business community ya Nairobi nĩguo tũmete tũkorwo tũkĩmenya their issues na tũngĩhota gũkorwo tũgĩcirora. No in principle rĩ nĩ wega tuge ona angĩkorwo nĩ tũrenda investors rĩ hihi tũtingĩkĩenda investor ũragĩũka gũteng'erania na andũ aitũ ahingũrage bushĩrĩ na handũ ya na maũndũ mau mothe. So that should be the preserve of locals. No it's not a good image bũrũri gwĩtĩkĩria andũ moke kinya the lowest level to compete with. No kone kĩganda maroka gwĩkĩra na maũndũ mau mangĩ that is okay. Koguo nĩ wega tũrore ũrĩa tũngĩhota ku develop policy together with parliament so that to direct ti atĩ o mũndũ wothe ona ngiuma na kũu nja oke uge rĩu nĩ arenda kwenda kwanjia kaũndũ gĩu ka compete na andũ aitũ at the lowest level. There should be a bit of restriction so that we direct capital kũrĩa tũtangĩhota ithuĩ gwĩka nĩguo ĩkorwo complementary. But nĩ tũgũkorwo twĩna gĩikaro na the business community and the leadership in Nairobi ona matũra mau mangĩ ma Mombasa na kũrĩa kũu kũngĩ guothe no tũgũthiĩ tondũ tũtingĩenda atĩ rĩu wĩ obici wĩkage maũndũ kana gũtua matua mũtekwaria na the actual business people. Good. No aroria atĩrĩrĩ thirikari igatiga gũkomba kuma kũrĩ mabengi ma gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo onjoria a gũkũ bũrũri-inĩ makahotaga gũkombaga mbeca cia gũtwarithia na mbere biacara ciao. Gwĩciria nĩ wega tuge mbere thirikari irakombaga na 16%, 17%. Rĩu bengi ciona ikĩheo that kind of interest nĩ thirikari matingĩrakũheire mbia we no rĩu nĩ cikũrũkĩte to almost 10-11 na igũthiĩ cikũrũkĩte makĩria kinya mone hatirĩ bata wa gũkombera thirikari. Koguo the way kũdeal na kaũndũ kau nĩ gũikũrũkia treasury bills and bonds na nĩ cikoretwo cigĩikũrũka. No ũrĩa maũndũ mau chumi mekagwo nĩ atĩ ndĩgĩikũrũkagio mũthenya ũmwe yũkaga ikũrũkĩte and that has already begun. Nĩkĩo ndauga mĩeri ĩtatũ ĩngĩ 3 to 6 months interest nĩ cigũkorwo ciũkĩte to maybe 12-13 na nĩ wega kuga so far the dollar is around 128. Koguo ĩyo ĩngĩũka wega na ningĩ interest rates ciagĩre nĩ gũkorwo na a good business environment atĩ no ũkombe na angĩkorwo input ũgeraga ya importation the dollar is available and is also at the right rate. Good. Mũthenya wa Jumaa Friday ngwatanĩro ya andĩkani
nĩ yarutire ndũmĩrĩri ikiuga kambuni 57 cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cianĩrĩire ũgwati wa gũbuta andũ na njĩra nene nĩ tondũ wa rĩera rĩa wonjoria kũritũhĩra kambuni icio. Kwĩna mwĩhoko wa gũtigĩrĩra atĩ andũ aya othe matinatema wĩra na njĩra ya kwagĩrithia ũtungata wa kambuni ici. So gwĩciria nĩ wega kuga atĩ the biggest spender in an economy nĩ thirikari. Thirikari ingĩkorwo ndĩratũmĩra mbia mini sectors ona media houses tondũ cikĩrilaga na advertisement na maũndũ mau mangĩ nĩ igũkorwo ina thĩna, na nĩkĩo tũrauga no mũhaka hakorwo hena a deliberate attempt by government kũrĩha all pending bills. Na wa kerĩ tukauga interest rates ciuke thĩ nĩguo rĩu andũ nao makorwo me liquid. If those two nĩ achieved, the working environment will change considerably. Na ningĩ nĩ wega gũkiuga atĩ each industry nĩrĩ its own intricacies. Koguo hata gũkora thĩna wa kambuni ĩno tiguo weno tiguo weno. Koguo nĩ wega kũrora each on its own merit. Na nĩkĩo ndagweta na ningĩ tũkarora iria ciĩna thĩna, and maybe others are thriving. Are there sectors that are doing very well? I would say yes. There is sector ya construction and building, tũngĩrora cement and steel, the demand is very high. Koguo we sectors ireka wega na ingĩ itareka wega, but on average we should be seeing an upward trend in the next 3 to 6 months. Some of those adjustments ciarĩkia gwĩkwo. Good. No andũ aingĩ marauga mararĩra kambuni nyingĩ wacithikĩrĩria irarĩra ũhoro wa magoti. Ucoke wathikĩrĩria Mũkenya ararĩra o ũhoro wa magoti. In fact, ngwatanĩro o ĩyo ya andĩkani ĩratũrire 40% ya mbeca iria Mũkenya arathũkũma ithiaga magoti-inĩ. Ũguo Mũkenya akaga nginya buying power ya kũhingũra tũbiacara tũrĩa President Mwai Kibaki ateithĩrĩirie andũ hĩndĩ ĩyo mahingũre na nĩtuo twambatirie economy. Hau he kũrigitwo atĩa CS? Auga magoti. Gwĩciria nĩ wega kuga ũhoro wa magoti ndĩrĩ ministry itũ although nĩ ratũ affect. Tondũ angĩkorwo kambuni ĩrakĩmake mbia ici, the more ĩretio magoti, the more nacio mbia iria maratigwo nacio cigũkĩnyiha. Koguo hena kĩhoto kuga rĩrĩa magoti me igũrũ, profitability ya makambuni nayo ĩgakorwo ĩgĩthiĩ thĩ. Koguo nĩ tũkorwo tũkĩaria na the concerned party, both Treasury and KRA, first hakorwo hena njĩra njega ya gwĩtia andũ mbia tigũka kũmahingĩra account na andũ ciothe, na nĩkĩo thirikari rĩu nĩ heanĩte kĩndũ kĩretwo amnesty. Amnesty nĩ kuga atĩ principal and interest, ũkehererio interest na penalties ciothe ũkarĩha only the principal, na no ũkeuge ndirĩ nacio ciothe mũhe mĩeri 6 mũgakorwo mwĩna mĩario hau. No na hamwe noguo not for even parliament tugerie kurora magoti maria mangĩkorwo nĩ maracokia biacara citũ na thutha. Na no nyende kuga o ũrĩa andũ mena mbia nyinyi, twaci mũndũ arĩhagwo mũcara wa 50,000, angĩkorwo out of 50,000 atigĩrio 40,000, ũguo nĩ kuga nĩ egũthiĩ agũre nyama, athiĩ agũre kĩratũ, atware mwana cukuru, arĩhe rent. Koguo nĩ ahutia andũ aingĩ mũno na kamũcara kau gake. No ningĩ angĩkorwo nĩ cia reduce ciũke kinya 25 kana ciũke 20, it means maũndũ marĩa angĩhota gwĩka nĩ manyinyi. Koguo angĩkorwo ndangĩhota kũgũra kĩratũ the shoe industry ĩkonania ina decline. Angĩkorwo ndangĩhota gũtwara mwana wake cukuru na kuo gũgathiĩ na thĩ. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, the spending power ya consumers yanyiha, ukoraga ona makambuni mothe maka-register decline, and therefore ona magoti mau angĩkorwo we nĩ iratũ wendagia na this year wendia 200,000 less than the other year, tigũkĩonania nawe gagĩkorwo wĩna less profit. Koguo nĩ wega tũrore kĩndũ gĩtagwo the optimum level, harĩa atĩ tũtinathiĩ thĩ mũno na tũtinambata mũno, nĩguo andũ makorwo mena mbia. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩ rĩrĩa mbia irathiũrũrũka nĩguo rĩu noguo uchumi ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere. No mbia cianyiha mũno andũ makang'ethanĩra, na nĩ tũgũkorwo tũkĩ-engage especially mwaka ũyũ tũgĩthondeka finance bill, nĩguo twĩyũrie njĩra iria tũngĩhota gũthondeka nĩguo economy ĩkorwo ina more circulation ya mbia, nĩguo andũ aitũ makorwo mena ũhoti wa kũgũra. Actually the biggest issue nĩ ũhoti wa kũgũra. Waigua kambuni sales have gone down, therefore gakinya handũ kĩũria biacara ĩno no njega. No andũ mangĩkorwo mena mbia nyingĩ nĩ ukuona nao nĩ magĩa na kaũrũme ga gwĩka one or two other things. So the biggest issue is the consumer spending yambatĩrio, nĩguo more and more companies can now be able to go up. Good. Na ngwĩciria Kenya nĩ makenera kũigua atĩ nĩ ũgũkorwo na mũgambo harĩ ũguo wa kuga maũndũ marĩa maramahutia. Ĩndĩ finance bill ya mwaka ũyũ nĩ thondeketwo? Yumĩte?
It's in the process. No ikoragwo i process ala finally no igathiururuka no undu ria wabata ni stakeholder engagement. Mindi kuma mweri wa gatatu niguo maundu mau manjagia. Ugo ndicabithitio already. Yeah, not yet. Ndori ugo tondu wa riri ungithie nenda-ini cio kinyaniria. Iyo niyo direct iria kaide-ini gake la trend. Andu makiaria uhoro wa finance bill makigeria kumi break down. Agikorwo ndiumite ri. Thirikari irarega kumira kungethanira na maundu mau niki nigetha riria finance bill ya mekarekererio ndikanambiririe kuhanyukania na mutaratara wa kuhurana na maheni maria ikoretwo gika. So I mean you have a very good point and a valid point that communication ikorwo clear riria ikakiumira andu makimenye no umenye one tanaumira maba kuoya maoni mandu mageta sector no those are sectoral engagements na niho turauga we will try and look how we can have like 3-4 year tax regime that does not change every year. No, for now there is nothing on the table. Okay. Tugethie na mbere hau hakioneki gia kure. Niamenya President William Ruto ministry rio nyitireire niyo yari gituge giake hindi ya campaign na uge wake hindi ya campaign yari kwambiriria thi kwambata iguru ndondirega kuigua ruthiomi rou ringi na ndinaigua wa gweta uhoro wa bottom up ona ndigwiciria ni undu wetikitie hindi ya campaign but no riri gwire undu umwe tugatiriri kiria gitumaga an industry yendie indo nyingi ni tondu mwananchi ena king'otore muhuko koguo the moment you excite the people down with more money, more resources, then they are able to create demand for these companies. Ugo ni kuonania atiriri wajiendete we naki nathi no na kuo the kungikora ndo matiri na bia ari ukoraga even the big companies matiri na sales koguo that starting from the bottom igeragia kuga atiriri ni twajie eno ri ego create demand for industries, goods and services. So it is a valid economic model. No tigo kiuga ati ndiri na challenges. Some of the challenges ugo guga ni maundu post covid challenges ile ikoretwo ciko regi drought igoka bia cikogiro guthie guku ikaga guthie ku igoka guku but the role of leadership ni kugeria gwetha solutions na no njuge indo igiri tare wiki igiri ira hitukite ri actually last week president ni athire bururi wa UAE will sign economic agreement. Niguo riu twitikirio gutwara irio na indo nyingi muno in the UAE. Ugo ni kuga kana ni nyama kana ni vegetables kana ni ki ni ukota gushirima Limuru kana Naivasha ugacitwara airport igathie ku no karego the following day. Koguo ri guteithia mundu wa thiri ni go create such economic opportunities na toyo ona henegea European Union na ingi nyingi koguo turageria kugatiri no remo ni kurehera mundu bia no angimenya ati arehe miciri yake kana arehe irio ciake handu ni kurihwo ruciu kiu nikio kioneki kiria ni ndona kingikorwo giteithia mundu at the very lowest bottom level na no wario wega uhoro wa communication ya thirikari na haria koretwo no tingiaru ona agreement yo president arari gwikiranira no tongoria wa UAE nirari ataririo a Kenya na njira igwete for instance murimi wa mahiu nioi uria kuguneka na agreement iyo riu hau hena gap nene muno na no njede kuona agreement itu na United States of America out of indo iria ciothe twitikiritio anga wa gutwara tutwaraga only about 20%. Ici 80% tutitwaraga na ni kundu muhinguriirwo mukwerwo mundu wothe wina indo ici ciothe no arehe koguo ndageria kugatiriri nderetiria nene twagirwo gukorwo twinayo ona ma governors at the county level na jube ni gwita andu aitu na kumera thirikari ni ahinguririo murango uyu mungenda tumuteithie na ki niguo bia ici ciote gukorwo igiuka muci niguo tu create kindu gitagwo demand ati wathi gicagi kana wathi ku muci ukagana ki meku othe mekienda mundu athire wira wake tondu he ngari igeragira ha thaa kenda ikioyaga kiria giothe mundu enakio koguo ndageria kugatiri kuhingura mirango eno yothe ri kana UAE ndakwira turathie Egypt wiki eno eroka na riu Trump arokire ni tukuri negotiate our agreement with the US no turauga atiri agreement ici ri no maratathi what gives life to these agreements ni andu macinyite na mahote kuruta wira ucio taru ku uthiete Egypt ugani uhoro wa macani andu macani wa mbere ni moyo urathi Egypt gwika atia CS kana ona maiguira
haha ni guthi urathie Egypt no urathie kwaririria maundu mao nigetha riri aikorwo he mundu wina ka idea kangiteithia uria agreement ya Kenya na Egypt ingihinguka uthie Egypt ukuite kariciria kau ka mu Kenya ucio. Very important. Tuge undu turageria ni gukorwo riri twina multiple marketing options. Tiate macani maitu mothe magatwaro auction. Na twathie riu turageria ku establish contract niguo riu na wahuria biashara kuu ri a sector iria tukuigithania ri na wa guku ri tukoga twina mucemanio kundu fulani etagwo trade fair mugoka mugacemania naya mukaiguithania njikaga o na ni njikaga o ndikiganda giki twiri muru twendagia macani mukaiguithania koguo ri mugakona kindu etagwo like agreements cia marketing wona mwarikia no gutuma indo cianyu naku na uguo niguo ndirageria kuga tungihota Kenya in a very unique position. Very unique position. Thirikari ni ya make those agreements twina irio naona no nyende kuga ati of our staple foods tugeta mushere we only able to produce less than half of what we consume. Kuko not to import. Kuko ni kuga ati na tugiuga ati mundu ni ekwenda kuruta wira ri ni kuga ati already the demand is in the country. Tutirani ndona guthi kwendia kuri mundu ungi. Wona oka kore wheat we only do 35% of our demand. Kuko the whole 65 we have to import. No gethieria ciana ku Rumuruti, Maralal, Narok kwina migunda mingi muno tungihota kurima ngano ici. Kuko ntukorwo tukiyuria riri how can we reduce our dependence on imported food? Na nikio igua ukirwo ati shiringi ya Kenya ni hatikiirwo muno ni dollar tondu indo ciothe ni kugura turagura. No tungihota guthondeka some of the food here na to make sure import citiroka ni guteithia muno andu aitu. Na no njuge ati urimi to mwaka korwo we mwene mugunda. Kuri andu aingi muno njui mathiete gathi kuu naro kwina migunda minene wa kombora ikaigana rimwe kana magana meri ukahanda ngano yaku you are assured of the market nugo nigo tungienda. That is the conversation igiteithia andu aitu. Tondu riu tungikara haithu othe twinyite ruthe ya tuge ni guthukire ri tutinateithia ciana citu tutinateithia na keitu na twagirwo kumahe mwihoko na njira na ningi twaline finances niguo mundu enda gwika kaundu takau no athi bengi-ini na heo 200,000 arikia kugetha na gukendia akareha na gatigwo na kanyamu muhuko. CS mundu no uge wina meciria mega muno hwaini wa muthi but megukinyanirio no aikorwo tu ihenya-ini ria gutuma a Kenya aria mena hinya wa gukinyaniria meciria maku mabururi-ini mananja kuruta wira wira ucio meciria maku megukinyanirio no guku bururi-ini. So oguo program iyo ya gutuma anakera mekwenda guthi kuruta wira na kuja ni short term. No riwe nawe ugikorwo wi muciari ungihota kwanjia urutuga let's see ugeri nyona ni nguru wenderere maga peke yake na ndahota koguo ona ciana cia gukorwo na irutaga wira ku ona ringi ni urenda kinya ciana ingi cia gicagi moke marute wira ku na nikio urona tukiuga tukwenda go focus na kuhingura mathoko. Tari bururi wa China near the biggest consumers are pork nyama ya ngurwe magituhiwa na 1% tutigioto na committee demand yao ya 1% ya ngurwe. Koguo ri meri ria tukwenda gukorwo nayo twina governors and the leaders there ni uria tungihota ku direct part of our resources niguo riu tugithi gwi China tukamera we can sell 1 million animals in a month kana 2 months ira to ukigithania niguo nayo iyo ri itwaro up to the last mile niguo riu we keep our people busy na tukiona biacio na tuhote guthi na mbere. No riu no njuge thirikari i mbere ya haria wananchi mari uguo ni kugate tuigurite thoko makiria ya kiria tureka atia turaruta na hau niho gap area nene piu gwenda gukorwo ngirora nikio ndauga ni gwenda guthi migunda-ini tuthie icagi-ini niguo tuhote gukorwo tukiaria na andu aitu na mone that pia also banks kwaria na mavengi maya maitu niguo nao malign opportunities and people and the countries tukwenda gukorwo tugithi kwendia. Ngigucokia thutha ha macani miaka iyo iri mihituku Ngai ni arathimite bururi wa Kenya makiria kuria kukuragio macani uguo macani makoretwo makigethwo na magathondekwo na njira nene muno thina ukoretwo ri thoko ya macani. In fact tiga ni thirikari raingirire ni kurari na thina wa muhatikano wa macani kuria Mombasa mitaratara ya kwehereria tondu riria kwina muhatikano ucio mundu uria uhatagiririo muthia-ini ni murimi mitaratara ya gutigirira ati macani macio ni mendio ihana ati nyambe njuge model ya KTDA
gwiciria mundu othe wi kundu macani makoragia niwe model ya KTDA is probably the best crop supported in the whole country. Ati ni gutwara macani maku kiganda ki hau ugathimirwo na ukaheo bonus yaku at the end of the year is the best managed crop. Haha ha marketing nio harageire na thina na nikio turenda kuga atiriri tutirenda cai witu wothe uthiage auction kai tutangitwaraga nuthu auction na tukamenyaga nuthu ingiri tutwaraga Pakistan directly, nuthu ingiri tutwaraga guku, nuthu ingiri tutwaraga kuria kungi. Ungithima bururi manya nanja uge ni ukwenda kunywa cai wa Kenya ndungiwona tondu wendagio na makunia manene ugathi ukamixo blending. So we don't have Kenyan tea mavuri mau manaja. Koguo riri ni tukwenda gukorwo na together entrepreneur Kenyans were entrepreneurs. Wathi Germany wakora kwina nduka irendia Kenyan produce. No ugure macani, no ugure kahua, no ugure roiko, ne radio is a Kenyan product. Tuition is taru marketing. No over reliance on one marketing channel taru auction is also dangerous. Tondu kungikorwo kwina gathi nataka ukarare kuo ni tugucoka na thutha. No muno tukiugia ati ona twi hamwe no uguo I'm only 1 week in office no ni tukugeria together with the Minister for Agriculture Mutahikagwe mundu ina experience nene muno thirikari-ini wira ucio ndungiturema. Na njigua mabũrũri tũrigaine ta Rwanda nĩ ithuĩ twamonirie kũrĩma macani na kahinda-inĩ gaka nĩ matukĩrĩte mendagia macani maingĩ na mega gũtũkĩra. Nĩ nyonete KTDA ĩkĩarĩrĩria mũno ũhoro wa quality ya macani. No ũhutĩrĩrie hau ũhoro wa quality na gwetha thoko. Mabũrũri maingĩ na tũgũkũ Africa ona ũngĩthiĩ bũrũri ta Malaysia megukwira NSSF ya guku ni omokire magithoma magithi magitwara ku palm oil ino twitaga mnazi ya Mombasa mokire makimioya magithi makirima ni ori matwendagirie. Koguo ni tugi ati kioneki kia bururi uyu at the inception kiari kinene muno. The first minister wa trade etagwo Dr. Gikonyo Kiano, one of the best most brilliant brains we have had. Koguo the foundation yari njega muno, but along the way ni twateire makinya no tukiuga atiriri na direuga riu necessarily time back to ikorwo ni turoraga iganda citu twakorwo dependent on imports na hatiri gitumi ye ithui gukorwo tutingihota kwirimira na mavururi maria me hakuhi na ithui tari no ngithi Ethiopia population ni 130 million people. Ugakora mara import indo ciao kuma mwena wa Europe na ithui tu jirani. Uguo ni kugatirira ndo itu ntwagirwo kumoria industries ciithi kana kukunge guothe ri kai mutangikira haha muthi mwedi indo cio mucoke na guku. So icio nicio connections tageria kuga hakoretwo hakiaga no nima dairy sector ya Kenya niyo yakite ona Rwanda na nikyo turageria kugatiriri ni wega Kenya na ithu twanjie kwiyuria ndeto ici ri andu maroka gwitu magathoma magathi magaka maundu mego na gukira maitu nikyo kiuria ngwendaga gukuria ithu tuguagira kigeranio ku angikorwo andu aya mokaga magathoma magatukira tuguagira kigeranio ku ithu nigiga ni attitude your vision about yourself and your own country. No gwire ono ngirora in terms of education in the whole of Africa. Kenya is one of the best in terms of manpower na nikiona gwana mavururi manaja marenda guka guku tondu menda engineer ni mekuona uria wina ikiro iria ciagiririe menda dagitari ni mekuona tariu kambuni nene muno ya America ethondekaga dawa na vaccination itagwo Moderna nirokire me haha Tatu City na marenda guka niguo mathondekaga vaccinations for the whole of Africa. Koguo aingi makenda guka moka guku koguo no nyende kuga ni njui andu no mauge ni tondu we na wira ni arahiro wira ni kiarago guo no ni no njuge without any fear of doubt ono githi to the rest of the world mudreda guka Africa timavuri maingi muno meshiragio. Kenya is one of those first destination countries na niwe gona ithu tukiyuria atiri angikorwa acio they consider Kenya a first destination atiria menda guthondeka the first UN agency out of the developed nations mokire guku gwitu Kenya. Koguo ringi mundu ni wega no ukorwo wina kindu giaku na nduonaga value yakio and I think this is where we need to correct ourselves na turore our politics tondu na politics and economy go together. Tuitaga political economy. If you don't get your politics well, the economy will go wrong. Na jigiati mainly for us
Kenyans nao no muhaka makimenye wona twacagũrana kana MP kana governor tucagũranaga mĩaka 5 tondũ rĩngĩ nĩwonaga andũ magĩthiĩ gũikia kura nĩ ta hena kaũndũ ga gwĩciria ndĩracagũrana ta wiki 2 ũguo alafu jiji so na ukona rĩ koguo decisions icio citirakuo no ũritũ rĩu ukona macagũra rũciũ makamena governor ũcio wao kana MP kana whichever other seat na kumanagia na hau mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe nĩ ya haro uguo nĩ kuga atĩrĩ tũmenye rĩu hĩndĩ ĩyo ũteti yoka whoever we choose we be ready to stay with that MP or whoever for 5 years na tũmũ support ndadago guo tondu nĩ gũkora gwitũ kũhĩndĩra kinyĩte atĩ ona jumbe matingĩthiĩ mũciĩ kana tiguo nĩguo maga gũthiĩ mũciĩ na nĩ ararĩhwo rĩ na ararĩhwo na igoti rĩa nyuri nĩguo akorwo akĩmũteithia rĩ na no mwĩra ndagokage rĩ tũtiehenio na ithuĩ no nauga nĩ ũgacenjia ũcio rĩ mũraika ũcio kona rĩ ũkamũruta kũ ningĩ wĩ tayari gũte mĩaka 3 nĩ ũndũ ũguo kũndagĩre kuga atĩrĩ nĩ tũkorwo na conversations among ourselves tuiguithanie the biggest problem bũrũri witũ is our politics but our weather our people nĩ andũ athomu nĩ andũ mena kĩyothe everything is right except our politics na hau nĩho tũkwenda tũrore in fact hau hoteti CS taici thutha wa we Mutahi wa Kagwe na William Kabogo muno we na Mutahi Kagwe thutha wa kwamũrwo Akenya mambirie kwĩyũria ona nĩ twagĩrĩire gũthuranaga angĩkorwo arĩa mahotwo mũico-inĩ no magekora thirikari-inĩ he bata wa gũthuranaga arĩa mahotwo kĩ arĩa gĩthurano-inĩ tondũ inyuĩ mwarĩ mũrengo-inĩ ũrĩa ũngĩ na mũrengo ũcio ndwahotanire no gĩthurano kĩarĩka rĩ inyuĩ nĩ mwaingĩra thirikari-inĩ so Akenya amwe makoiga atĩrĩrĩ nĩ ta tũtagĩrĩire gũthiaga ithurano-inĩ tondũ anyway mũhotwo na mũhotanire no makarĩkĩrĩria thirikari-inĩ o ta ũrĩa inyuĩ mũrekereire kahinda-inĩ rĩu ũrĩa gũthiaga rĩ niĩ ona niĩ rĩrĩa ndarĩ na ikuru rĩ wona twacinda rĩ andũ arĩa ndaheire wĩra rĩ nĩ arĩa mekũhota wĩra kana twarĩ nao campaign kana tũtiarĩ nao campaign tondũ rĩ jukumu ĩrĩa wĩnayo rĩ ti jukumu ya campaign anymore nĩ jukumu ya kũruta wĩra ũyũ angĩkorwo mũndũ ũcio tagwo Kamau kana nĩ Otieno rĩ ona angĩkorwo ndũmũĩ niĩ ona kũrĩ andũ ndarehagĩrwo njĩragwo ũyũ nĩwe wĩtagwo Ng'ania no arutaga wĩra ũyũ no nĩ ekire wega na nĩ ekũhota angĩ nĩ by referrals koguo ndageria kuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa gwĩciria atĩ rĩu gĩthurano kĩarĩka atĩ arĩa othe mũrarĩ nao no tu aku aya angĩ nĩ au ite wa Kenya na wehita ũraserve Kenyans kuu onongerwo hena mũndũ mwega ona ndaikirie kura tũraga America no wĩra nĩ ekũhota kũruta ona noguo Kibaki ekire gũtirĩ kũndũ atathire gwetha andũ koguo campaigns cannot go beyond the elections actually no kwagĩrĩire thutha wa gĩthurano immediately nĩ andũ makaiguithania gĩthurano kĩrarĩkire arĩa maronire US mathiko ma president ũcio Carter Trump and Obama had a very cordial exchange that's how our country is run no tiete utore wirumaga keni Ng'ania nĩ agakuona ũngĩ ageka atĩa that's not how to run a country na nikĩndaga our politics is a bit not right tondũ on after gĩthurano turenda gũkua the grudges moving forward CS tũracokiria na ikereka rĩa mũthia na hau nona hau hoteti rĩndo tũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩ fix ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ tondũ ũmenye hĩndĩ ĩyo rĩ we nĩwe watuĩrire ta twĩ mũtugo wa gũthuraga tũgege na he angĩ rĩu maroiga atĩrĩrĩ nĩ aitungati rĩu bara ya itungati na tũgege na kĩoneki gĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩkahana ta kĩrorĩra hau gatagatĩ ĩyo nĩyo nderetire tũkũrĩkĩrĩria nayo nona twacokereria no tũkwamba gũthomerwo matemo ma mohoro nĩ wa Karura wa Nyũtũ Ngatho cia mwanya nĩ twacokereria na twacokereria na ikereka rĩa gũtiriha tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ CS andũ aingĩ maroiga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thirikari nĩ ta ĩronire salesman mwega mũno wa mwĩhoko nĩguo maroiga atĩ matironaga mũndũ wa kũmenderia mwĩhoko no ndũng'ũ wakanjie gĩthũngũri aroria atĩrĩrĩ wonjoria wa kahũa tondũ twahenirio guaranteed minimum returns waguo atia no turanĩrie na to arĩmia kahũa merirwo nginya arĩmia macani arĩmia iria nĩ merirwo horo wa guaranteed minimum returns kĩoneki kĩu nĩ gĩgakinyanĩra CS
No njuge ndikinyite ha kurora that particular matter na nikio ndauga ni tu ikara thi together with agriculture tutingenda gukorwo handu turauga uyu kwoyu ino ingi kwoyu no agriculture ni urimi na ithui ni at the marketing level na kuhingura mathoko kungi guothe thi no njuge guaranteed minimum returns ni arutaga wira wega muno ati ukirima no yukari hoki na gutiri hindi mundu angithi arime ati arehoka ati bei kahana ati tondu we ugithi vengi gukomba bia wakombire with specific terms kogu how no muhaka turore uria onangekorwo hatikinyanite no muhaka tuonera tukwata even if it's in a small level tuthito kinene hagia niyo miario iria ningiurio yagire gukorwo ikuo muthe miario iria ati wana twarikia guthondeka anake itu aria matindaga mungetho-ini ni macoka migunda-ini tondu ni mamenya ndina nyanya ciakwa kana waru kana kiria kingi ni nguhota kuona kiria kiagirire koguo no njuge iyo ni one of the issues ingenda ku address ona gutika tutikinyite hau. Good. Mwalimu Kimani Emayoyo primary arori atiriri kiganda gia Pyrethrum na Ikuru kwina mwihoko wa gukiriukia thirikari ni ya privatize Pyrethrum processing kwa kwina kambuni nyingi including Kintagra na ingi tene no Pyrethrum processing yari kuo no thirikari ni yakinyira handu ikihingura thoko koguo tikuga ati iyo ya thirikari yoko ndiriho matingendia koguo wega ni ona turageria kurehe angi ni guri tukorwo twina multiple sales inde akorwo no mundu umwe ate makorihwo riu andu makorwo ni mahutire koguo wega ni ku encourage private sector tondu thirikari ndikorwo njega muno na kuhura biashara koguo wega ni ikorwo ni regulator ati ni werarora kana murarora quality standards na maundu mau mangi mothe no ireke andu marute biashara. Good. Thank you. Tondu uria muteti CS ri he andu marori atiriri kuingira gwaku thirikari-ini apart from mawira macio mothe watutaririo bangite gwika ni gwaturaneirio na assignment ya gutigirira President William Ruto ni endeka gitaru-ini gia gatagati no njuge ndigwite tutikoretwo twina miario iyo tondu miario ria yariho ni ya thondeka atia maundu maria me Kenya maingi mome mama utoga mamwe ni ma communication na andu icio the cigiini the broader thirikari na gu stabilize tondu siasa nacio ni irakinyite handu igakorwo ni itherukire muno o muthenya tuonira tungihota ego gikinyukia mau mangi mothe no mwikoyo gire atiriri mwana ndatumagirwo ngoi atari muciare tigu koguo riu tutikinyite hau na ngwicire hau niho ndirona ona ithuĩ tukihitie as Kenyans hindi ya kuruta wira niguo turenda kwaria uria tugacagura gavana guku uria ungi kiuguo so that may not be a very good conversation now riu ni ihinda ria andu marute wira yakinya 26 na kuguo ri mundu ndagayuka uge atiriri haha ni twarikirie riu tukirore mitiri atwite ri ni iganite uria aragitwira can MP kana whatever other level that is the way it should go no as of now conversation ile tukoretwo twinacio ni uria tukuhota gukinyaniria ciiraniro cia thirikari na ona iria cianjitie uria cikurika ona uria tukurehe peace and stability bururi-ini no akenya matingega gwiciria guo tondu marona ta president acokete kiharo-ini gwika campaign full force nginyege iguru ria ngari-ini meciria mau Kenya monaga campaigns yes so ndungimatuira ni gwiciria ona nyumba rokire kugeria kumucokia gitaru-ini gia gatagati ni no nyende kuga undu wa mbere ni Kenya ni bururi munene muno ona wathie Turukana uri o Kenya wi Githumo wi Ukavi-ini wi Mombasa uri o Kenya na attitude yo ati I remember na kwende president atumire rambirambi kundu matura-ini o maitu andu makigona matikwende mo no understand ringi marakara ni undu wa maundu maria me bururi-ini no uria kwiragwo ni atiriri ng'ombe njoku-ini ri tiguo ti ungienda kumikunya ni gutinia iria riothe koguo ni wega na ithuĩ tukorwo turi andu strategic tondu ni ndithiĩte muno no kore guothe turathi nake arathi akerwo kurendekana mothe matirahinga no maingi ni mekuhinga koguo kungikorwo riu gwitu gwagĩũkwo ni mahiga megũikio na maundu mau ona watu mangĩthi citirendekana ri ningi ruciu tugage ni twamenirwo gwitu gutiũkagwo ri ndete wendi arituha koguo ndageria kuga tondu ona ithuĩ hindi ria president Uhuru arari kuo guku guti kundu atarathiaga Kenya
agathia guothe no na aria mamwendaga aria mataramwendaga bado niwe munene wa bururi na aria macaguritwo ri kana ni MP kana senator mena kamweke ga guthi na kurunga haria hatarathii wega na nikio marehagwo kinya mushara makaheo kinya security koguo ni mahitie ithuĩ rĩu na ithuĩ turege kurunga ndeto wega tucoke kwi wananchi u complain tao na nikio ndirauga for tondu home is home nino njuge no wega to adopt a more strategic approach na no nyende mundu wothe utare wathii Githumo agathii muthenya umwe one barabara yiciku one maundu maria mothe mekikite tondu andu acio nao no mohigire makinya handu makimenya ni mekorwa na Kibaki nona marikania abo twakire bara ici tukaro hau kave so they've really progressed kuri ndauga atiriri na ithu tutingihumania kuma day one kana no gaikirie kana no tagaikirie ri no ni wega tumenye ciana no muhaka ithi cukuru no makabarabara itu ithondeko kahwa gaitu karorwo parethram itu irorwo na maundu mangi maiki koguo ni wega na ithui turore tutigakinya handu tu isolate angikorwo athii no this standard ni mamwetereire athii Mombatha ni etereirwo athii kuria kungi ni etereirwo no kagwitu agakora ni turakari koguo togate oko hena issues ri atongoria aria macaguritwo that is their responsibility no na nitikuga ati at my level no juge maundu mothe ni mega no mara matare mega ri wira itu itigo ikara thi na kumarunga na kuga ha hatirathie wega ha no ha thondekwo na njira ingi katitangitigo na nguririkanie Kamaro Herwe boini rero rauga atiriri ati like ithui maundu maria maingi mekaga Kenya ri ni ithi turoretwo iguru niguo no kuroretwo iguru alafu uthie wihete haria kando utigeru maundu riu ati we have a responsibility nitari first born koguo responsibility itu ni haria hatarathie wega na kwe maingi matarathie wega ni ithi tukurunga na hangikorwo ni irio actually ona nauo Kamaro ugaga maundu maria maingi ona irio ni nyumuruga ni mukuragia niguo muga feed the rest of the nation koguo twina a very unique role na Kenya koguo no ta mwana wa irigithathi anginyita ndeto wega ona ni arungaga angiki othe on the other side angigithie kando kidogo maundu ona no mathuke makiria koguo tuge atiri hindi ya githurano yoka andu ni makahura mathabu mao hindi yo no thirikari iria ihori to me support could deliver its mandate tondu ma deliver barabara ya guka kwanyu ri ona no uritu magiro giuka githomo giki ishi health insurance is a responsibility of MPs mathi maikarede mathi parliament mete minister ocio hari hatarathi wega marunge no amwe CS wametire tugege matimenyanagia niki githia na mbere gitaru-ini gia gatagati na kahinda-ini gaka andu aingi gitaru gia gatagati ni maretikaniria nawe ndakora maundu mothe ma campaign mathirage hindi ya campaign no ria ngugeragia kugania atiriri we have the gears to move the country in the right direction yeah members of parliament can summon a minister harathi uniki handu hathie mathiko-ini kunegena ri tiguo kana tuthi kwa mundu mushiku na ni haitiriri the right thing ni guthi ovici na nikyo haria ngoriganagirwo ni haria Kamaro gide mundu rio gacinje ituki cia Kenya aigwire ni kirumi gia Kenyatta tiguo so kuri tugi cia Kenya beacon cia Kenya ingicinjirio ni parliament ni senate na ni cabinet kuni kumwatho mekagirwo kuguo tuteithie andu aitu mamenye this is where kuguo na tauga ati maundu ni marathuka mambire guthukira ha at that level kuguo ko kutuna thina na mashani kana kahwari tutione ona atongoria itu championing that na business community turita riu ni twathi twahingura njira ya mashani ri tutigukida kuma channel so that as other Kenyans are benefiting on area itu na onireka atia ni rateithika no drageria kuga ati ni wego na ithu twirore na matuko meguka tondu ona ithu twana korwo twiho na tukinyitirwo ni andu angi koguo ri tutingenda na ithu korwo riria tutari kuo riu na ithu riu ni haropio na njuge president Uhuru Kenyatta retired president hindi ria umaga of course that transition was not very good no tugenda ingi matietikagia ati muiko no ahurire andu angi kura koguo twahurire amwe makihura guku aria angi makihura guku no maundu mothe ti magathira hindi yake yoteti riu tukaruta wira miaka 5
mukiingira thirikari-inĩ mũrarĩ na irathimo cia President Uhuru Kenyatta? irathimo he arĩa maugaga inyuĩ mũrĩ andũ thutha wa President Ruto kũgeithania na Uhuru, inyuĩ nĩ inyuĩ mwamũrirwo kũmũnyitĩrĩra, inyuĩ mwĩna irathimo ciake, mwarĩ na irathimo ciake mũkĩingira thirikari-inĩ ya President, kana President arorire ũrĩa mũndũ angĩhota kũmũteithia gũkinyanĩria cioneki ciake? First, nĩ kĩrathimo nĩ kĩndũ kĩ ngoro-inĩ, ona no ngũrathime. Koguo kĩrathimo ti certificate mũndũ aheagwo, no nĩ atĩ mĩario yao na President William Ruto nĩ mĩario ya bata mũno, tondũ rĩrĩa atongoria megũikanĩria ciugo, ona ithuĩ andũ anyinyi nĩ tũiguaga ndeto ya tũgitũhanĩria na ĩthiage ĩgaikũrũka, rũmena rũu rũgoka rũikũrũkĩte. Koguo no njuge ona rĩrĩa hena thĩna, there should be a way of resolving that problem. Koguo President Uhuru is tuliteta wĩra nake mĩaka mĩingĩ. I respect him and he has also mentored me. No nĩ arĩ naguo kwamũrwo kwanyu, harĩ kwamũrwo kwanyu niĩ ndĩ appointee, ti niĩ ndĩ appointee. Rĩu koguo rĩ ti wega maybe go push beyond there. No nĩ njũĩ he wishes well for his country, whatever that means. Rĩrĩa tũtirihe na kĩũria kĩa rũthiomi, andũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ makoretwo makĩigua ta kĩmerekeire na kũgeria kũmahũrania na bũrũri mwario wa Kenya, na mĩario ĩmwe ĩrarutwo nginya President hau, na mũndũ ũrĩa tuonete o agĩũkĩrĩra mĩario ĩyo na anyitaga mbaru thirikari no mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩũnjũrĩ. Andũ mararigwo mũgambo wa ateteri a bũrũri wa ngema gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wĩha, na no ũkorwo ũtaũkĩirwo nĩ ndereti ĩno ona gũtũkĩra, tondũ umĩte kaũntĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩturanĩirie kabira nyingĩ. Gĩkũyũ kĩambĩrĩria kwarĩrĩria ũguo CS atĩ so ũndũ wa mbere nĩ ũru mũno kwa isolate community ĩmwe, na tondũ for example Kibaki nĩ ateithirie matũra maitũ mũno, no handũ ndaigua akiuga atĩ anga mũtikahutianga kĩrĩma anga kiuguo, atũteithirie akirĩte ciĩko nĩcio ciekire atĩa cionanire icio ciaragia. Koguo no kĩenda gũteithio na ciana ciaku gĩkorwo irathaka na angĩ harĩa rĩ, ndũngĩmwĩta atĩ we Jerry ũkorĩa keki haha arĩa angĩ makĩigua nĩ ũgũthũkia. Koguo atĩrĩrĩ tũtige kwĩ isolate ourselves, ona angĩkorwo harĩ ũndũ tũrenda gwĩkĩrwo. Ta rĩu ũkoraga rĩngĩ andũ makĩaria ũhoro wa macani nĩ tarĩ mũmea wa Mũgĩkũyũ, Kirichu gũkĩiyũire macani. So it's not about us. Kahũa kinya Kitale gekuo. Koguo he maũndũ mangĩ tũngĩkona ithuĩ mahane ta maratwa iso. These are national issues. The issue of coffee or the issue of tea, angĩkorwo hena thĩna ti atĩ necessarily is about our region. Na niĩ no njuge gũtirĩ handũ Kenya ũngĩthiĩ wage mũndũ ũraria ũguo tũraria. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo lead in the diplomacy nĩ ithuĩ, tondũ ndũngĩthiĩ Gĩthumo wage ona ũrakora mũndũ ena mĩaka 50 na arakwĩra aciarĩirwo kũ, aciarĩirwo kũ, ũthiĩ kinya Turukana, ũthiĩ kinya kũ. We should also know twĩna andũ na nĩ twaramĩte, irio iria tũkũragia citirĩagwo kũu, cirarĩo kinya Mombatha na kũrĩa kũngĩ guothe. Koguo hena bata tũkorwo tũgĩka atĩ wa kerĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ nĩguo tũteithie thirikari ithiĩ na mbere, no ona tũrĩ o hau rĩ wega umaga nako umagana mũciĩ. Koguo ũndũ ũngĩkorwo ũrekĩka ũtarĩ mwega rĩ, na ithuĩ nĩ tũkuga haha rĩ no hathũke kana no hae gũteithia andũ aitũ, ĩna tũgĩkorect ũhoro ũcio. Koguo no njuge as long as twĩ hau na ithuĩ tũkũrora maũndũ marĩa mangĩka atĩ na andũ aitũ nao matigaikare na guoya aka mau nĩmo maũndũ marĩa mangĩkorwo matarĩ mega. No njuge Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ very adaptive. Niĩ kũrĩa ndanathiĩ ũkaigua andũ maũkire kũu mĩaka 50 mĩaka igana matũire kũu, they are happy and living with everybody. Ateti nĩo mendaga kũrehe differences na andũ, na hau no njuge ti hega, especially for us. Guka wa Roriondo tutirihe na guka wa Roriondo ndageria guthoma post iyo CS ndiranyita kindu ndirarĩrĩria horo wa post ya Facebook CS andika hwaine wa umuthi uria karugano ka andu mathire kwa guka wa Roriondo na matiahonire urageria gutwira atia CS tondu andu ndageria kurora comments ciaku andu mataurite maundu maya na njira itiganite. He andu mareciria urarĩrĩria horo wa Brigadier Gachagua ngwatanĩro yao na Martha Karua teti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ itungati kĩng'ethanĩra na tũgege
mawoni nĩ magayũkanu igũrũ rĩa rũgano rwa guka wa Rũriondo kwendaga kuga atĩa na rũgano na ngerekano rĩu rĩ maũndũ tũngĩta ta ma literature the interpretation is personal. We no uthome woni ũũ ũrĩa ũngĩ woni ũũ na gũtirĩ ũrĩa ũngĩrwo nĩ ahĩtirie na ũngĩ nĩwe wĩ correct. No ũndũ ũrĩa wa ma nĩ rĩrĩ, ti wega gwĩkĩra mwĩhoko handũ hatarĩ na mwĩhoko, na kaingĩ nĩ tũkuagwo meciria nĩ maũndũ maingĩ mũno. Rĩngĩ ũkerwo atĩ thĩna waku wothe, na nĩguo rĩu andũ matwaragwo Rũriondo, ũkaheo atĩ gĩkombe gĩa thubu ũguo, ũkerwo nĩ ũkũhona, na aingĩ ao nĩ mathire finally magĩthira, na ona ũcio waheanaga rĩ nake agĩka atĩ. So tũgeria kuga atĩ it's just quick solutions sometimes don't work. Maũndũ maingĩ rĩ mendaga gũthiĩ the long haul, na no ma take longer, na no nĩmo make work. Tondũ akoragwo na andũ marutaga mũndũ wao thibitarĩ makamũtwara kũu finally gũkagwa. Koguo tũtinagweta mũndũ, tũtingĩenda kũgweta mũndũ, and we respect all those leaders gwitũ. Na no njuge kana politically nĩ tũraiguithania nao kana tũtiraiguithania nao, we respect them maximum. Na the only point is na ithuĩ andũ aitũ tũtingĩkenda hingũkĩona makiura mũthenya twĩroreire, na no twende kũmera haha rĩ no hakorwo tiho future ĩngĩkorwo ĩrĩ. Future nĩ kwenda ikarĩrwo kidogo ĩcirio, na andũ maikare thĩ, kanitha, athuri na ateti arĩa macagũrĩtwo na arĩa menja, na mĩario itũ na from the region ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo na ciama, tondũ maũndũ maitũ mothe ti nĩ maũndũ that go beyond party, beyond religion, na maũndũ mau mothe, na tuikare twĩna thayũ na wendani, na mũno makĩria tũhote kũ-integrate na andũ angĩ othe. Thank you. Lee Kinyanjui, CS wa wonjoria, wĩigithia na iganda. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na Inooro TV hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Nawe mũthikĩrĩria na mwĩroreru wa Inooro TV, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Cemanie kiumia twerekeire handũ-inĩ handũ harĩa othe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ. Timu nditũ mwena ũyũ wa Studio B ĩgĩtongorio nĩ Karo wa nyina wa Besi na Karo Maina, na kũrĩa studio tũgũtongoragio nĩ Regina Wanjikũ wa Mwaũra. Gĩa na hwainĩ mwega. Kiumia gĩkĩ ũrũagĩrĩrwo nĩ mahinda. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.